mutheri ngia koro ni uingai mundu akikoro andikitwo kibarua kibarua gia thira thiaga gwetha kingi ndera kurora ngono na taitie neonokagio egacoka kuhe muono gukuna Ngai muira wa ngoro yakwa ati ngikuhikia ndari na bata namu Wakera Kogu Joke kurehere madansa wone ora wagirite guku Nakavira ririka na ngekuikia ni wandikitwo wira na wari na indo ciaku na nie ni ndari na wira ndarutaga kira natigitie thi no kugia na muci Maya tore Adamu ahekecirwo ni abagikorogo atini gekundira kareti ngora yakwa baba irimoke na mo akoliwa Obie sana bio sana ya aya okone to dioro kana ganona ameta goma igai Nakavira ririka na ngekuikia ni wandikitwo wira na wari na indo ciaku na nie ni ndari na wira ndarutaga kira natigitie thi no kugia na muci athuritora manyonaga kakuma ni uria we utambĩtie atĩ nĩwe ũingĩti ndikwenyerara tondũ mũruithie ona kĩrĩa ndĩ na rũhiũ sana mũtigatware ndĩ na ini ahora ndahota kũgwa thũ ciakwa citande cigĩtheka tũre come on yeah Sha anode masinde tone kaka design tone ya cheza ya princesa anoka no moraigua sisi todoke tomora twende sana mogete na ngururi njeru kaka no ndugamire haha mahĩtũkage no soka ogete na ngururi njeru go Ronda urigo ne aciari akuani tukite tunane kiugirwo bunene ikiuro ta muici kana ta murogi we ndori thina iriaga na mugi ona kuri ugwati no twendanire iriaga na mugi ona kuri ugwati no twendanire yetagwo kamwana wa Jeni ndani ya Inoro TV Inoro FM View sasa karibu sana ona mogija ikonede watu join karibu sana eni enarutirwo kiagaite kia ngũkũ o aria we ani ndokaga ngehitha ndĩrambuyaigirwo wokire ona ihenya waikora nĩ niĩ ũgĩkĩhĩmbĩria mwendokĩrĩra ino kĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku ino kĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku wakirai Jerry Rich
Richi na kuona sana Jaraba Richi, thank you, God bless you sana. Bikul na kuona sana, God bless you sana. Shage wadu dike no neganda mama Makeria Adams na kuona sana. No me from Doha na kuona sana. Goitawa wago ina kuona sana. Kaka Design Egide no digana do jeterera yo makio negotu yonge keona rohia na wethe na ndi ukiri marungo ikuri urenda ndege na kuri uraririo ni irio cianda igutiri utendaga no ningi kiria kio mathino munyaka igutiri utendaga no ningi kiria kio mathino munyaka Diu ne kaga thondu de kago iria njega igongona atene anio kweagira batai atene anio kujigira ciana gathie na rume inanda menya kuri uragia ngiona wake mukia marime inanda menya kuri uragia ngiona wake mukia Mwaria na kuona sana werwanya boga hivi kama Makeria Kim na kuona sana waga ile ne devim sana Wagi kapura na kuona sana gaivia toshosho ya yori na kuona sana Bio sana Esi konje ketene sikinyo netie Iatendo agenda gade dienda kuringereirie Ena ida ne thiruria goturia maru Ingeturia mundu uri na thakame teria ndinayo Bye bye adi koja murina roa thie na wega Bye bye adi koja murina roa thie na wega sana Roria sana Yeah Awa Wakera Yeah Ege kaulika kega lege ya moiso baba tie bodo ke wato Thudani kunjira tenga inega itana ikania na kedwe ke akanitha na njaragia na thiomi ta keiguo ni andu othe deraririe mauja nyuria kwenda aranjirie iroto mandaimono icinue ijionu etaga hitihotu ngoroku tondu ne wateire wake netereirio muoyo akwirire shidro wakera ndarenda ngie mundu goita moite na ndiye wateirwo asonoke sana ihĩtia rĩa mbere rĩu ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya wewe Jua kasi emo nayo kinyaga kande yaga kitatiara nani nuko gohebete ningukite nayo ate wona waga kuhikia we no gasirithio ere kuhikia ne no wewe wona waga kuhikira no gasirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ona waga kuhikira no gasirithio mbere ya Musa na Noa na Ibrahimu na ona ndaga gukuhikira nyongona muthuri towe wa mbere gukuthi kunjirani ona rega kuhikira no kona kairetu etukage na konie ngigwitiagira Ngai ona ndaga gukuhikira
nie muoyo uria matuine tipo anyua kinyoka we onaga kuhikira maduko na muoyo tondu Ngai augaga ati wendo ma niria thani ona ndaga gukuhikira nie ndaga matuine akoro ni kwanyuka mwana ukahinga murango onaga kuhikira ukore matuine nayo gakora nie ngwetereire na ithano ngarindu Okone kwa Inoro TV Mogidi wa Friday Night Express unatupata vizuri Inoro TV ikono tudikirira kugera Inoro FM mwana wa view sasa igwe tuko na DJ Mark George aliwadhira kuna ni agira dance ya akijoji we na ukumbuke tunakurembeshea maisha yako kugera paybill namba ya 525241 account ni mwandikere to Inoro besha wekira igana iyo ni kukurembeshea maisha hare mundu ndanagereria ngiri 50 hare mundu kirogo kainuka na milioni igire ririkana paybill namba ya rembesha maisha ni 525241 account ni mwandikere to Inoro besha wekira igana rembesha watu wa maniu ndio maniu wanagonga maniu gonga sana iyo ni Chelsea ekoragwo etukanĩirwo tambo nĩ wa Chelsea na ndiye mũthaki ona ũmwe cio nĩo cio makoma